Aikari a itura ria wa moro ruthigiti Ndeiya ni marũrũnganĩte makinegena ni mwonjoria umwe uria urahingire barabara ya mũingĩ akiuga ati ni mũgũnda wake. Barabara tutire na barabara ni twahingĩirwo bara haha na tuthonete ihinda inene twona mĩeri mĩingĩ mũno tutari barabara. Rĩu ithuĩ tũrariginyũka kũndũ kũraihu handũ tũngĩoka na ndagĩka ithano tũrathiĩ hakuhĩ na ithaa tũgĩthiũrũrũka ũguo. Nĩkĩo twĩ haha tũkehoya thirikari tũthikĩrĩrie na tũigue matũhingũrĩre bara haha tondũ mane tũthikĩrĩkĩte ihinda inene nĩtũhendũkĩte na nĩtũtwarĩte mateta maingĩ kũrĩ andũ atongoria aitũ na matiratũigua. Rĩu nĩkĩo tũtuire itua mothe tũke nĩgetha tũhingũrĩrwo barabara. Ithuĩ tũrenda kũhingũrĩrwo bara. Bata witũ no bara tũneo bara tondũ na ithuĩ nĩtwacagũranire twaumire thina thaa 10 gũthiĩ gũcagũrana Kamangũ. Tũrahoya kĩmani haicamwa ũtũhingũrĩre barabara ũtũhonokie na tũthĩnĩkire biũ na tũthĩnĩkire tũhingũrĩre barabara. Aikari aya marauga ni marathiũrũrũka kũndũ kũnene mũno ũndũ ũrĩa ũngĩhũtha korwo barabara ĩno no ĩhingũrwo. Waharĩ tũhingĩirwo nĩ mũndũ ũmwe tu ũrĩa tũnyarirĩte itũra rĩrĩ rĩothe. Mũthoniwe atũrĩte atũhingĩire bara ĩno atĩ bara nginya Nguraĩ ona tũthiĩ ho Aikari ĩtũhingũrĩre bara ĩrĩkũ tondũ ona iria ingĩ ti hinge na ĩno ningĩ ti yakwa mũhuhĩri ĩno nĩ kĩyekire na nĩyo maini ya ciothe kuma nacio nĩgetha ng'ombe ikanyue. Rĩu hau nĩho tũrenda bara tu tũtirenda kĩndũ kĩngĩ. Mwonjoria ũyũ arekwĩrwo gũkorwo ahahamĩte mũgũnda ũbatiĩ gũkorwo ũrĩ wa mũingĩ na kũũkũria ta wake kĩũmbe. Bara ĩno yageragwo nĩ ng'ombe tene ikiuma kĩanda kũrĩa kĩenda gĩgwa kũnyua maĩ rũri rwa Karaĩ cioka iganyua mbeca gacokera rĩkũ. Na rĩu rũhari rũrĩa wana mũndũ ũrĩa akĩte rĩ rwarĩ wa thirikari rwatagwo rwa ngirigaca rwarĩ wa ngirigaca rwatagwo wa ngirigaca nani agriculture. Na umĩte kuma haha kinya mwaka wa Kĩbiko na Rokabi wacoka imarwa kinya kwa kũgwa Karũmba na rũrĩ rũhari rwaharĩkanĩte nĩ andũ a mwena ũrĩa andũ marĩithagia ng'ombe na agriculture cioka igarutagĩra andũ gũthomithia hau. Rĩu nĩ rũhari akĩte na rĩu ona korwo wagĩa kĩruti na thĩna no tũingĩra bara rĩ tũgerage ku. Aikari a itura rĩrĩ marenda thirikari ya kaunti ya Kiambu ĩingĩrĩre na ĩmateithie makiuga mĩhang'o ya kwaranĩria na ũrĩa ũiyũkĩtie mũgũnda ũyũ ndĩrakinyanĩra. Cikaro nĩ nyingĩ mũno tũkoretwo nayo ona recent nĩ tũrarĩ na civil na agĩtwĩra na agĩtũhandi atĩ na agĩtwĩra tũcarie athuri atatũ mathiĩ matware kwa Ndeiya na kuma hĩndĩ ĩyo rĩ tũtiga tuona response kuma hĩndĩ ĩyo mĩeri ĩtatũ nĩ mĩthiru na tũtiga tuona ũndũ. Itanya ritũ rĩa kũgeria kwaranĩria nake no rĩringĩte ihiga. Ĩno twĩragwo nĩ tũkũhingũrĩrwo na hingĩtwo nĩ tondũ wa mũndũ ũmwe ũrĩa harĩa barabara ĩgereire hagatuĩka hatirĩ njĩra na nĩho njĩra ĩrĩ na nĩho yarĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.